Pastor Sammy Muhia. Mudo yo githe ti mudo mwega. Hindi mwe Sammy Muhia ajeti atiri. Yatiga kwaria ndeto icio. Ndikoneketa ndiracoka mweno. He maundu itarenda kwaria na ndenda njiguike tari ko ndenda kwaria. No no anjirie ciugo njega muno ni cigutura ngoro-ini yakwa. Na turari na stami kuria matha-ini. Na stami ni ndirakenire tondu ndironi haria mwiri waku umite. Tondu we na nyama mwidugu. Na ningwenda uke haha ugeithia andu aya tondu makwendete. Sami aikarire guku miaka ii mwaka mugima na nuthu itambite kumutuma Naivasha. Na ndamutuma Naivasha agithie narire marigu athire akite kanitha munene muno. Na mundu ni atungatite Ngai na wihokeku muingi muno ona gitio-ini giakwa. Na riria aranjirire ni eguka TV-ini interview na njirire ni eguka guthoma hamwe na ithu. Sami arikia kugeithani inyuothe murugame twaine rwimbo rwake rwitagwo mwihoki mundu ni murume. Etiguo na mwihoki mundu no agaconoka. Ana Yesu atukuzwe. Tondu mundu uyu wa Ngai githe ti mundu murathime. Na niwe pastor witu wa kuria Naivasha. Kwa hivyo tupige makofi mazuri tunapokaribisha pastor wetu atusalimie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Togo Bishop Oiga tago Pastor Sammy kuma kanitha witu wa JCM Naivasha. Na tondu Bishop ni aria uhoro wa Naivasha ni turehinga muno thutho ni tukoretwo mahoya-ini muno. Na riu muona hinyiririkite mumenyani uria ndirehinga ri maita maingi. Na ningwenda kugwetoka muhari kamwe tu Bishop nigetha rwimbo rutigathire. Thiini wa Isaia 60 muhari wa 13 hau ugu yugaga atiriri ona angikorwo ni watiganirio na gukiaga mundu ona umwe ugitwikaniria gwaku nie ndi Ngai ni ngatuma utike muno na uture utikite ni njiarwa na njiarwa. Kanitha wa JCM no mutiganirio na kwage mundu ngienda na kuhetukira kwanyu no umane ati nigutuma muture mutikite muno ni njiarwa na njiarwa. Muhori wa 15 niguo ungenagia tondu ugaga atiriri kanitha ucio wa JCM ri ni ukongaga iria kuma runyondo-ini rwa muthamaki. Athuri mwathani agocwo. Amen. Ati ni ukongaga iria kuma runyondo-ini rwa muthamaki. Wona tukionga runyondo rwa muthamaki ni tondu ni mandiko. Bwana asifiwe. Amen. Rakaruka mwihoki mundu ni murume no uria wihokaga Ngai. Runyondo rwa muthamaki ruri ururaga rugoka ukanyita wa kimotho ukaharukia murigo ukirai rugamai tuine hamwe na nduga teno. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. You're chilling out with DJ Helper. Como acá no hay
Let us celebrate Jesus. Amen. Erocio gidukana ne anu moko-ini maria mohegereire kuninana. Nie ne ndiramenya ndajia gwitia muhothi tha ici kiundu kiria ndirenda keiguo haha ni gikurega kuma. Erocio ni ukuhotha twarikia no mwire kana wage turerirwo guku no ikare mwaka utari wahotha na mundu ndamenye. Bwana Yesu atukuzwe. No ndirenda kurehe ciugo ici tondu na Yesu atukuzwe urare mukuga ni wega niki ugutumura tukanwa wire mwathani ni ndoiga ni wega. Bwana Yesu atukuzwe. Nie kana kwa kanini ni kanicharejaga muno tondu kana gakwa nginya kuhetukana June kuhetukana twere muka gwakwa umweherere augaga thank you dad umweherera kindu giothe wa mune no nginya kwire thank you na niwe we mwene ona ngeheo popcorn ciake ande kamwe ndiganagirwo kumwira nowe undu wothe ndamwikira ni anjiraga thank you daddy. Sometimes may thanksgiving become our attitude. Ni kuri maundu mahingurithagio no kuga tukiugo ni wega o uguo tu o kuga ni wega nigetha ndimuhoere ndimuhe ngerekano ya mundu maceraga na muthamaki. Mundu ucio maceraga na muthamaki ona guthi kugwima magwimaga na muthamaki. Muthenya umwe makigwima mucinga uria anyitite tondu mundu ucio undu wothe akiekirwo ni muthamaki amwiraga ni wega. Undu wothe ugaga ni wega. Riria mathiaga na muthamaki mucinga uria ari naguo ugitanuka ukihura muthamaki guoko ukigwa thi. Riria ekire muthamaki uguo muthamaki ari ona ruora no thakame ranyururuka akirora muthamaki akimwira ni wega. Muthamaki akimwira njira ni wega na guoko gwakwa gwithi akimwira ni wega. Muthamaki akinyita mundu uri akiuga hingirwo na akihingirwo. Riria hingirwo njera ri muthamaki agitua gucomoka ri akimwirira kamwanya-ini ni wega. Muthamaki akirigo kiripo giki kiranjira ni wega ni ndakioha akimwira ni wega. Muthenya uyu ungi muthamaki agithi kugwima wika. Riria kinyire gatagati ga githaka ri ukiumira irimu marimu ma githaka makirana tu mahutu muno mundu uyu ni tumuriei. Marimu makioya muthamaki makimuikaria thi
magithamba moko nigetha marie kuthamaki irimu rimwe rigicoka rikira marimu maria mangi ukai like mwe guka ne atutigire kirumi tutikanarie mundu utataciga ciothe ciake noyo turenda kuria ndona ndari na goko muthamaki akirekererio ni marimu arekererio akiuga ni wega agicoka muthihenya akihingurira ngombo iria akimira ni wekire wega ni kundatha guoko tondu tigaitauma na guoko ni ingiario ni marimu nake akiuga ngombo akiuga ni wega akiuga uga ni wega niki tondu korwo tuma nawe nie ndina ciega ciothe uguo ni ningiega atia rocoki ugaga ni wega maundu-ini mari othe nyitana imoko ndimuhoe Mwathani mwene hinya wothe ithe witu wa iguru nitwagutia nwatwariria na njira nene muno Ngai uhoro wa gugucokagiria ngatho tutekorora maundu maria wikite manene no turore maundu na maria mekitwo manini no we ukameka na njira nene ni kwenda Mwathani kurehe ndungata ici ciaku ciirutagira mihothi yao na icu ni undu wa gutwarithia wira waku na mbere Ngai wa matu-ini na makiria gutuma nyumba ino itanitio na ritwa riaku ndikanage gia kuria Ngai wa matu-ini ni kwenda kumaneana moko-ini maku maria Daudi oigire ati ni mari tha rathimira andu aya Mwathani andu aya ni metungumanagia andu aya tigota na ni marokaga guthie gwetha ni kwenda guguthaitha Ngai wa matu-ini ureke andu aya mathie gwetha makona manyitithania na moko mari na kirathimo kiao manyitithania na andu mekutithania na biashara na aria angi mekurimithania hamwe nao Ngai wa matu-ini oromaneana moko-ini maria matohigiriire kumanina rekaga mihuko yao Ngai agakoragwo na ciao ciaku ona cia kuiga rucoke Ngai umehererie memenyi na indo iria itumaga mihuko yao Mwathani yage kuiga ona kunyitia ndaguthaitha Ngai wa matu-ini hithaga andu aya ona riria koimira moritu hithaga biashara ciao itikana cinwo kana kuiywo Ngai ndaguthaitha turo mamenyereire giria mbeca ciao gutonya maundu-ini maku manina andu aya Ngai ndukanareke mbeca ciao imaturie thibitari ndukanareke Mwathani mbeca ciao imaturie magoti-ini mateng'eranagia na aria angi uromahe thayu methukumagira na gikeno na waria me online Ngai wa matu-ini nimeturanagira na andu aya Jehova onao maririkane o meke maundu me reke ciana cia andu aya iture ciina ugima mwega wa mwiri nigetha itikanahuthike ta irima ria gutonyagia mbeca ciao matekuona umithio Ngai witu ndamathaithanira uri we ndukana marehithirie muthiro ndukana marehithirie munangiko wa maundu turo mamenyerere no magitagira gitiro tonga wao Ngai wa matu-ini na nigetha mature maria canjamuku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru uguo niguo twahoya amen. May God bless you so much. Gukwanirira Jehova na gikeno gutungatire Jehova ndi mukenu menyetewe Jehova we Ngai niwe watumbire na ithuĩ tũrĩaku gukwanirira Jehova na gikeno gutungatire Jehova ndi mukenu umenyetewe Jehova we Ngai niwe watumbire na ithuĩ tũrĩaku we mwega Baba utire Ngai ũngĩ ũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na ciaku itũũraga. Pastor Sammy Muhia mundu ũyũ githĩ ti mũndũ mwega hindi mwe Sammy Muhia anjĩtie atĩrĩrĩ yatiga kwaria ndeto icio ndikoneketa ndĩracoka mwena ũngĩ he maũndũ itarenda kwaria na ndĩrenda njiguĩke tarĩ guo ndĩrenda kwaria no nĩwanjĩrie ciugo njega mũno nĩ cigũtũra ngoro-inĩ yakwa na tũrarĩ na Stami kũrĩa Maathai-inĩ na Stami nĩ ndĩrakenire tondũ ndĩronire harĩa mwĩrĩ waku umĩte tondũ we
na nyama mwidugu na nigwenda uke haha ugeithia andu aya to ne makwendete. Sami aikarire guku miaka 2 mwaka mugima na nuthu itambite kumutuma Naivasha na ndamutuma Naivasha agithie na rire marigu athire akite kanitha munene muno na mundu ni atungatite Ngai na wihokeku muingi muno ona gitio-ini giakwa na riria aranjirire ni eguka TV ni interview na njirire ni eguka guthoma hamwe na ithu. Sami arikia kugeithani inyuothe murugame toine rwimbo rwake rwitagwo mwihoki mundu ni murume etiguo na mwihoki mundu no agaconoka ana Yesu atukuzwe tondu mundu uyu wa Ngai githe ti mundu murathime na niwe pastor witu wa kule Naivasha. Kwa hivyo tupige makofi mazuri tunapokaribisha pastor wetu atusalimie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Togo Bishop Oiga tago Pastor Sami kuma kanitha witu wa JCM Naivasha na tondu Bishop ni ari ya uhoro wa Naivasha ni turehinga muno thutho ni tukoretwo mahoya-ini muno na riu muona hinyiririkite mumenyani uria ndirehinga ri maita maingi na ni ngwenda kugwetoka muhari kamwe tu Bishop nigetha rwimbo rutigathire thiini wa Isaia 60 muhari wa 13 hau ugu yugaga atiriri ona angikorwo ni watiganeirio na gukiaga mundu ona umwe ungitwikaniria gwaku nie ndi Ngai ni ngatuma utike muno na uture utikite ni njiarwa na njiarwa. Kanitha wa JCM no mutiganeirio na kwage mundu ngienda na kuhetukira kwanyu no umane ati nigutuma muture mutikite muno ni njiarwa na njiarwa. Muhori wa 15 niguo ungenagia tondu ugaga atiriri kanitha ucio wa JCM ri ni ukongaga iria kuma runyondo-ini rwa muthamaki athuri mwathani agocwo ati ni ukongaga iria kuma runyondo-ini rwa muthamaki. Wona tukionga runyondo rwa muthamaki ni tondu ni maandiko. Bwana asifiwe. Ndakaruka mwihoki mundu ni murume no uria wihokaga Ngai runyondo rwa muthamaki ruri ururaga rugoka ukanyita wa kimotho ukaharukia murigo ukirai rugamai toine na hamwe na ndungata eno. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. You're chilling out with DJ Helper. Como acá no hay
Let us celebrate Jesus. Amen. Erosiogi ndukananeanwo moko-ini maria mohigereire kuninana. Nie nĩ ndĩramenya ndanjia gwĩtia mũhothi thaa ici kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda kĩiguo haha nĩ gĩkũrega kuma. Erosiogi nĩ ũkũhotha twarĩkia no mwĩre kana wage tũrerirwo gũkũ no ikare mwaka ũtarĩ wahotha na mũndũ ndamenye. Bwana Yesu atukuzwe. No nĩ ndĩrenda kũrehe ciugo ici